nĩ rwĩmbo rwa gĩkeno rũraringithio nĩ arĩmi a macani itũũra-inĩ rĩa Kienja thutha wa kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi wa rĩenderio rĩerũ rĩa macani rĩa Kariko. Gĩkeno gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa atĩ marĩ na mwĩhoko wa kũhũmũka thabarĩ ndaya ya gũtwara macani mao centa-inĩ ya Kienja wona mwaka ũyũ warĩka thutha wa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu. Makoretwo magĩthiĩ rũgendo rũnene mũno ta kilomita 3. Na ũndũ ũcio warora kuna andũ angĩ matena hinya wa gũthiĩ ũguo ta cũcũ maitũ, mami aitũ, angĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno makĩria. Na nĩ tũrenda andũ acio makoragwo matige na thabarĩ icio nyingĩ. Arĩmi aya maugĩte kumĩria macani mĩgũnda-inĩ na kũhĩkana na gĩthaa nĩguo makinye centa-inĩ ya Kienja ũkoretwo wĩ wĩra mũritũ makĩria rĩrĩa kũraura amu nĩ thabarĩ ya hakuhĩ kilomita 3. Tuthiaga kilomita 2.5. Kwĩna ũtenderũ barabara, kwĩna atumia akũrũ na athuri akũrũ. Rĩu tũkona nĩ tũgũteithĩka mũno centa ĩno yathira twambĩrĩrie kwendia macani ho. Na rĩu niĩ nĩ ndaigua gũcokia ngatho nĩ ũndũ niĩ nginya magũrũ mangĩhotaga gũthiĩ macani macio ngatua ngatuĩka ngaera ciana ciakwa ciũke cikanguĩra ikandwarĩra rĩenderio. Rĩu kuma ihinda rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kũhurũka na tũigue atĩ rĩu tũrĩ andũ mateithĩkĩte. Tũrarĩ o hakuhĩ kunĩka mĩgongo nĩ ũndũ wa ikabu. Ũkuĩte gĩkabu kĩa kilo 30 kũruta kũrĩa tũrutaga kũrĩa nguruma rũĩ ũgĩgakinyia Kienja nĩ tũrakoragwo na ihinda iritũ mũno. Oho marauga nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano wa endia ũrĩa ũkũnyihanyihio nĩ waki wa centa ĩno. Ya wa macani rĩu nĩ ũkũhũtha tondũ rĩu niĩ ndĩrĩrutaga hau ngambatia na gũtirĩ na mũhatĩkano tondũ kũrĩa tũraraga kũrĩa nginya thaa 7 cia ũtukũ. Ngĩũka gũkũ rĩ ona ndihota gũikũrũka no hũrire thimũ ngĩrwo tondũ nĩ kũraihu. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya maugĩte nĩ manyitĩte mbaru mawatho marĩa merĩkanĩte nĩ makũrehe mogarũrũku thũgũrĩ-inĩ ya macani makĩhoka nĩ makwandandũra umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.